Ndeto cio Ùtukù kuga I'm in fasting. Fasting is okay, mera haya ndũramenya nĩ twĩhingĩte mwĩhingĩte mwĩnao na tuaho oko we nĩwe wĩhingĩte na nĩwe na kanitha kĩanyu no korwo nawe ndathiaga kanitha kĩhunjio kĩa mbere ĩni kĩhunjio kĩa mbere nĩwambe hunjĩrire mwĩnake mũciĩ mwĩhingĩte na ndoĩ na ndathiaga kanitha iria mũthiaga ũkamwĩra tũrehinga 1 week 6 to 6 nigetha ndukamũhĩnge na kebange okorwo nĩ ũrenda kwĩhinga 24 hours kana 72 umagara mũhoe rũtha mwĩre nĩ ngwenda gũthiĩ handũ ngahoe yes ũmwehererie magerio nawe weherie mahoya maku gũthatĩra gatagatĩ kũu ũguo na nĩ ũkũbuĩtwĩte matua rĩu nĩ ndĩna thikũ 3 cia mahoya ma 72 hours kneel by mouth